Itũra-inĩ rĩa Rũrũgũtĩ, aikari meyumĩrĩtie kwamũkĩra mbũri cia gũkamwo iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria harĩ mĩrĩre mĩega. Arĩmi makiuga nĩ marakena kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa iria rĩa mbũri. Mũndũ arĩ na mbũri ĩmwe nĩ kũhota gũkorwo ĩkiuma iria value yarĩo no ũndũ ũmwe na ya ng'ombe ĩrauma rita ta 16. Ũguo niĩ ndagĩcokia ngatho ngauga rĩu twambĩrĩria ũrĩmi ũyũ nĩ tũkuonereria arĩa angĩ ũhoro wa kũrĩithia mbũri tondũ na wĩra wacio ti mũnene. Wĩra wa ũrĩmi wa gũtua macani na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩheo mbũri. Ngaigua ngenete mũno nĩ kũmenya nĩ ndakinyũkia handũ. Makauga kuona ũrĩmi ũyũ ti mũritũ nĩ mekũhota kũnyitithanĩria na mawĩra mangĩ ma o mũthenya ta ũtui wa macani. Iria rĩa mbũri rĩkoragwo rĩ more nutritious kũrĩ rĩa ng'ombe na ũrĩithia wa mbũri ũrĩ thĩ kũrũga ũrĩithia wa ng'ombe. So ona mahinda marĩa wareherwo mbũri nĩ ũkũhota kũrĩithia mbũri ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Gũkũ andũ arĩa aingĩ marĩmaga macani. Niĩ ndĩithagia ng'ombe na nĩ njũĩ ũrĩmi nĩ mwega na nĩ ũteithagia mũndũ, no rĩu nĩ ngũkinyũkia haraihu tondũ rĩu ndĩnyuaga iria rĩa mbũri narĩo rĩa ng'ombe rĩothe rĩgatuĩka commercial, koguo ndĩna gĩkeno kĩnene. Ĩĩ. MCA wa Iriainĩ John Theuri akiuga atĩ ũrĩmi ũyũ ũtanyĩtwo kũgacĩria mĩikarĩre ya aikari na mbũri ici nĩ cia mbere wandi-inĩ ĩno, agĩtanya andũ makĩria nĩ mekũgunĩka. Ũguo arĩ na kabũri ka iria nĩ akũhota kũrera ciana ciake na ahote gũtua tũcani twake na ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Oho Theuri nĩatarĩirie atĩ mena thoko ya mbũri ici akĩũria arĩmi gwĩkĩra kĩo harĩ ũramati wa mahiũ maya. Ũguo nĩ akwenda kwendia kana nĩ akwenda makwenda gũthondeka mbeca na tuo matirĩtindaga magĩtĩra andũ atĩ mũndũ wa itũra atĩ oke agũre marĩhũragĩrwo ministry ĩno ya livestock nĩyo ĩra ta rĩu tũri tũtũ ũguo tũragũrirwo tũragũrirwo kũrĩ arĩmi arĩa mahetwo mbere ũcio nĩo marahũrirwo nĩ mũndũ andũ arĩa marenda kũ dispose nĩo mara dispose makagũrĩrwo na makagũrĩrwo mbeca njega mũno tondũ wendia gũkũ itũra andũ makũgũra na itherũ no wenderia thirikari yenyewe nĩguo ĩthiĩ ĩkaheane kũndũ kũngĩ ĩragũra wega mũno. Mbũri ici iheanĩtwo irĩ kĩonereria kĩa ũrĩmi wa mbũri cia iria gũkũ iria-inĩ, mwĩhoko ũrĩa atĩ arĩmi nĩ megũkorwo makĩũiyũkia na kũwĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ iria-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.